maundu macio mothe atinda ugitwira ngano cia wa Marimu Angau Angathwa Thire Akenya othe me united na Akenya matirarora president arauma ku Akenya mararora president uria wena tajiriba egutwara Kenya mbere maundu macio mothe ma advice ona mundu akorora iromo kiaria akorora ciugo ciaku ni arona weciragia mukumomora ndindi nyoro rira wanyingataga budget mwanyingatire mugithie na murunaguo Juneti bunge mugitinda mukinuma afternoon ngima we mwene okioya thimu yaku ugita andu a parliamentary budget office wabici-ini yaku ukimera mathie budget-ini ya bururi wa Kenya makiroraga kaundu ona kamwe gataraca kabara kirathi gigwakagwo kiharu ukiuga cirutwo agikoha ni honekire kindu kieguthiaga kiharu ukihurira thimu andu a thirikari ukimera hangikorwo hena kindu giguthiaga kiharu gwa kabara mbeca icio itigatumwo we mwene ukaretwo kira andu ona kaba mundu wothe one kindu no ti ndindi nyoro all of a sudden agora realize woiru na jealous na envy ndiri kundu gugutwara o we mwene maundu mayo ureka tha ici ona andu a Kenya makurora ni marona it is jealousy it is envy that is full of you weherie kiugo ndindi nyoro kanwa-ini gaku ithuĩ tũrĩ andũ mũng'ethanĩro nĩ twĩyũĩ tutirabatara advice yaku na tutirabatara anything about you wikare kando na wina maundu maingi muno ma kuruta ni ndakurura ndirona wina wĩingĩ muno wa kwamba gutariria andu a Gikuyu niki giatumire ubange gengi ya kuhura opposition mucemanio ria wiriga Gikuyu wina maundu maingi ma gutariria andu a Kenya we moko maku na kanua gaku niko kahuthirirwo kuangamiza Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kuria bunge mwarikania nake ukindokera mwarikania nanie mukingata Mohamed Ali mwarikania na Mohamed Ali we mwene nginya uhoro wa kuingatwo kwa Linturi wari thiini no riu ri ukiona uhoro ucio tito uraruta wira mukianjia riu ningi muona kiama gitu ni kiranyita thinga o kanua kau gaku ga thumu niko riu ati mubangi murebanga ati muriukaga gwitua he advice muratuhe tutiramienda na ithuĩ maria mothe turabatara gwika twi opposition ni tui mwena mathina maingi muno thie mucoti mathina macio